Niĩ ndĩkuo wega no kũrĩa kwa mbarĩ citũ na gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩonete mũthenya ũyũ mwerũ na kũrehera ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa banana makauga ũgeithĩke mũno andũ aingĩ maranjũragia ndũnoka na njamba ya wĩra ngama ya rĩu rĩ tugaga thegera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ tondũ ĩmwe tigagwo thĩ ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ igũrũ yarathwo ĩgaikũrũka ĩno ĩngĩ ĩkambata iteithanagia mĩguĩ koguo rĩ hau no rĩu no twakĩhurũkirie mũthuri ti George Mũirũ rĩ ndamuririkana na family yake onayo ĩgatũcokeria ngatho mũno matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Beatrice Mũirũ rĩ so marakiuga asante sana nĩ harĩa tũmanyitĩrĩire nĩ ũhoro mũnene na niĩ ndiena kaũru ira twaĩ na mwanake ũrĩa wĩtagwo Majipi ũtukũ Majipia nĩndakwĩrire mheshimiwa ũyũ wa Mũrang'a harĩa ngiuma hwainĩ twaĩ na ndagĩtarĩ Stephen na twarĩria mũno nake ũhoro wa foreign policy na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũkwarĩria na mũthuri ti prof haha ona tũretete list tondũ gavana wao nĩ akĩonire ateithĩrĩrio nĩ andũ megatũ nogi ta Dr. XK Macharia ta Akahara na andũ matiganĩte na hihi kĩakorwo ĩyo nĩyo differentiation harĩ ũhoro wĩgiĩ county gũkorwo ĩna mbe ĩmwe kwĩ andũ megũtinda makĩina siasa no thutha wa mĩaka 10 ya devolution kana makĩria ma mĩaka 15 yako county gĩtheko no nĩ nginya county makĩria ma kĩndũ 10 itarahota nginya kũhũthĩra mbeca kana na event development budget mbeca no ro ũguo no ndũ nĩo mararia ũhoro wĩgiĩ siasa koguo twakĩrĩtie maũndũ macio twarĩ na ihinda rĩega na ningĩ no ageithio nĩ rĩrĩ mheshimiwa wa Cira wa Karani brilliant mauma na Kamau haha brilliant ndimwĩrĩgĩte ona na tondũ Laikipia nĩ rĩu iria mataragia na Kamau rĩera-inĩ ĩyo kahe rĩu twakĩhangia njĩra na ũkĩngeithĩrio mũndũ wĩtagwo Michael Jenga nĩ ndakena ndageithĩka mũno asante sana rĩu rĩ ira ndarĩ na ithagumia rĩrĩ ndauga tũrĩthome ũmothe tũrĩthagumie ithagumia rĩrĩ no igatĩrĩrĩ rĩu twarĩkagia kero ũtukũ tumaga thaa thita na kĩndũ koguo ithagumia rĩrarĩthoma thaa icio thaburi 4 thaburi 4 rĩu gatĩrĩrĩ rĩu rĩ ngũthiĩ toro niĩ ndĩkomere ndĩona thayũ nĩ ũndũ we mwathani nĩwe ũikaraga ũmenyereire wega tarĩthome rĩngĩ ndika twĩna rĩo on the board macende mũhũnagia mũno mathagumia tĩrĩ akorwo atarĩ rĩu rĩ ngũthiĩ toro thaburi 8 rĩu rĩ ngũthiĩ toro ndĩkomere ndĩona thayũ rĩu ndiakiuma thaa thita ũtukũ tigũthiĩ rathiĩ toro nĩ ũndũ we mwathani nĩwe ũikaraga ũmenyereire wega rĩu ta imagine Ngai nĩwe ũrakĩrĩ wĩcimeni wakwa nĩma ũgathiĩ tu toro mwakoma wĩna thayũ nĩwe ũtũheaga agaikara akũmenyereire nĩwe ũtũheaga toro rĩu no ũthome ona rĩo rĩrĩ uge atĩ no ũgũtinda wĩna thayũ tondũ Ngai no ũgũtinda akũmenyereire mũthenya wa nĩma njĩka kwĩna maũndũ maingĩ mũno mamwe maratũthekirie nawe atĩ analyst arĩa njohega marokire hĩndĩ ĩno itingaraikĩrio kura no ngũra maũndũ maingĩ njeka twamarĩrie kwambĩrĩria kuona kũrĩa January ona mũthuri ti Kagwanja ngũcia prof nĩ twarĩtie maũndũ maya mũno gũtirĩ ũndũ mũgeni by the way ũrokaga mũno na tũkaheana scenarios angĩgwa na angĩhota no ratiri so nĩ ngũririkana no hĩndĩ twathiĩ na prof haha na akiuga we nĩ patriotic atĩ we nĩ mũkenya ma kuna koguo angĩenda Raila mũthuri ti prime minister Raila akorwo no kuoya gĩtĩ kĩu no arora na maitho make ma kĩdiplomasia akauga woi akuona nduma ndumumu ndenda atiriri tareke tuwe rugano
rurekitwo ni mundu gwitwo Waweru wa Nyambura. Waweru wa Nyambura ni araikarire thi arathathaura uhoro ucio wothe. Tondu gi Kenya ithu turarora mundu, turarora individual, tukarora Raila Odinga. Yes. No wagwa. Na nginya ngi magoka makauga ati from Addis Ababa to Adios Baba. Na nihona kaundu kage tutanaikiria hari maundu mere guciria athuri atu nao megututeithia kana kuma guthie na mbere ri igiti kiu kirikagaragirwo ni ithiramu na dini ya ithiramu na mabũrũri maria manyitaga mbaru Faranja kana maria mathirwo ni Faranja ni ciuria tugucokia Islam stroke to gira gitiga giki Raila ararugamaga ta thiorore iria cia harungu tareke tuthikiririe rugano ruru rwa mundu gwitwo Waweru wa Nyambura. Na Waweru wa Nyambura ni athathaurite wega uhoro ucio na akorwo akiaraniria nginya na mawakili na kiuria kinene kiria yumiria ni atiriri ona amwe a ambassadors aria tutwaraga nja ya bururi uyu ri ni makinyanire mena ikiro nginyaniru cia ukorwo ati no mahote kuhe president mawoni. Tareke tuthikiririe. Githurano gia commission ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika kirari kigeranio kia mutaratara uria bũrũri wa Kenya uiyukitie gutuma ndugu na mabũrũri mangi na ithenya riaguo ndereti-inĩ cia ũteti wonjoria ugitiri gatagati-inĩ ka maundu mangi na thutha wa kuremwo kuinukia giturwa giki athathauria watho wathani na ndugu cia mabũrũri maroiga ati ihinda ni ikinyu Kenya ithurime mutaratara uria ikoretwo ikihuthira tondu bũrũri uyu wina indo nyingi muno oguo ndaiga ni uhetwo gitio kinene muno wina maundu maingi muno ungihe mabũrũri maria mangi he maundu maingi mabũrũri mangirani kuma gwitu koguo tingituika ithuĩ twina maundu macio mothe ni turaremwo ni guthie metha-ini ya diplomacy tukadiscuss na aria tukaiguithaniria makona value ya gutuhe giti giki na gutuheri no toria mangehe uria ungi. Kwa ihinda iraya ataramu aya maretikaniria ati Afrika ikoretwo ikioya mwerekera maundu-ini matiganite kuma kuri mirugamo ya mabũrũri matare maria ni hamwe na Kenya. Kuhotwo githurano-ini kiria Kenya iratwarite mundu wa kiuga kia Odinga ni wira muiganu ithenya ria Kenya Afrika nirithingithite undu ati gutekumakania no ungiratumirwo gwetha wira uyu aumite Kenya ndangĩrawonire. Place ya Kenya hari Africa itumaga nginya na nja ya continent toyona uritu muno ona kuri na andu nja ya continent moi Africa ni bũrũri na Kenya ni capital city. Riu koguo andu aingi ni makoragwo makuite Kenya no ritu ukona China kana the East makienda guka go pitch biashara kana policy cia Africa mabagiriria Kenya. Uhoro ucio wa ukorwo ni turateire giti kiu ria keri ni international community outside Africa ni magukorwo magiturora na njira ya igi kurigwa tiriri inyue andu aya muri na grip bado no muhotete kunyita Africa wega no murathikiririo Africa. Iguru ria guthurima mutaratara uria Kenya ihuthagira gutuma ndugu na mabũrũri mangi ciuria cia andu aria matumagwo kurugamirira thirikari no cieyumiritie. Kenya ikoragwo na barothi makiria ma 20 Afrika na irahotirwo ni bũrũri wi barothi 8 tu. Barothi aya marerĩgĩrĩirwo kuhuthia kambeni cia gwetha giturwa giki no umithio wao ndunonekana na njira nene. Athathauri maroiga ati gutire umithio urerĩgĩrĩirwo kuma kuri mabarothi aingi tondu wira uyu wa bata wateire kiene wonekana tari wa gutuga ateti aria mate iturwa kana atongoria aria maremwo ni wira. Twina career diplomats aingi muno mathoma na uhoro wa guthoma uhoro wa diplomacy uthomagwo miaka mingi muno tondu ti uhoro wa kawaida. Discussion niyo ni kwenda ritu korwo andu aria maratongoria embassies citu na high commissions makorwo ni andu mena umenyo na umenyo wa murutira wa wira tondu ucio ti uhoro wa guthii gwika tari siasa tureka ona ndukutiko na inegene ona discussion ya diplomacy ndikoro na inegene ni kaundu gathia kaiguithanirio ukaigwa ni twarikanira will give and take uguo ni kwarika ithu ni twamuhe kura itu
In fact, koro turari na andu aria magirire magitongoria kinya campaign ino in terms of diplomats. Itige gutongorio ni politicians. Now I'm saying this with a lot of respect. Ni ugira koria nitugironia kura nyingi ingi. Na mundu ningi ukuhota kuiguithia na kwaria ruthiomi rwa international community. Nigetha ona wathie kuiguithia president wa bururi muna ni agukorora ugu akona you have a point we muthomu ni uramenya what you represent bururi wanyu what it stands for na ni uramenya bururi wa uyu utumitwo wituri niki twendaga na niki tungiona kuma kuri bururi wanyu nigetha tumuhe kiria bururi wanyu urenda. Iguru ri uguo ataramu maroiga ati no nginya barothi na bemwe wa bururi wa Kenya President William Ruto amukire utarani murungaru iguru ria mahinda no ria aratuma ndumiriri iria ciratumwo ciri cia mabururi mangi. Ndumiriri imwe cirerikana ati nicio ciracungiriirie kuhotwo guku. Ona ndumiriri yake thutha wa ithurano ya kuga ati Afrika irorirwo ni kanya ga gutungatwo ni mundu wina ugi wa Raila Odinga ruthiomi-ini rwa mabarothi no itaurwo kuga ati ma president 33 aria marathurire Mahamud Ali Yusuf matirari no baciriri wa guthathaura mutongoria mweru wa AUC. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Muthia-ini wa mweri muhituku ndundu ya maminista ni yahitukirie mutaratara mweru wina ituge 8 cioria Kenya yagirire gwitanio na mabururi mangi uria utanyitwo gutugiria bururi uyu Afrika na thiini wa thi gutheremia wonjoria thiini na nja wa bururi kugacirithia ugitiri gatagati-ini ka maundu mangi no moimirira ma AUC marerikana ati maya gucokia Kenya metha-ini kurunga mutaratara uyu mweru niguo utwarane na ndumiriri ya kuregwo iria roimire Addis Ababa. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingi muno Waweru wa Nyambura na uthathauri mwega hau kwa ndeto irahanikire kuria Addis Ababa ati turahotirwo ni bururi wena mabarothi 8 tu wamenya na ithuria kuhana no kiuria kinene ni ati kana undu uria munene ni ati kurerikana ona tungiratwarire u jamba ya wira ati no tungiragwire kwatuika ta mabũrũri ma SADC icio ciambire igithie kabara ningi gaka ka bũrũri wa Congo then damu ithu turaria ta tutata machas the experts ndio mea watukati kwa ina meciria ma ati kwa yo mweke thini wa East Africa kwa ina meciria ma andu eri Jakaya Kikwete na muthuri Uhuru wa Kenyatta ati ni meciragia hihi andu acio mangiuka aikoro umwe wao na ngrahotire hihi guteithiriria ona bara tere thini wa Congo riu kiugo kihana ine tuna Professor Peter Kagwanja. Professor, karibu sana. Ngimuno nderito na muthuri Jenga tutirega ine karibu nderito ajiri ni akujaka na kwira ati ruga uguo wone ndonire turathara no ni andu aingi ti horo ngicokara thutha ugo bara imwe ndonire ni gukinywo ndutu horo waku ngatho muno reke njuge atiriri uhoro uyu tukoretwo tukiwaria kahinda karaya na I stuck my neck na ndwakwa tondu ndirakirugama kuria Murang'a manjira riu professor ungi araira ngetukari uramenya riu uritagwo professor of doom na prophet of doom false prophet uguo no umane wendaga ukarwo niguo ati munabii wa mathara ndukuria Murang'a mweri aria batari na wakuga ri ngagiruga prophet of doom ni professor of doom ni fake yogu maundu tamachi ma muthembocho no githomo ni kiega nikio njiraga andu Murang'a tuthomithie ciana ndiramenya twina thina tondu tuthomithie ciana nyingi muno itire mawira no tuthomithie tutegukua ngoro tondu atiri uhoro tondu arega kukagia kanyamu
nĩ akauga kiugo gĩteithie mũndũ no ũcio nĩ ũhoro mwega nikĩo twarũgamire hau Ndĩritũ tũkiuga hau tũtikuma tondũ hau no ũma wĩkĩ ũrĩ Ruto aratwĩra atĩrĩrĩ Raila was the finest. Is that the truth? Ta wĩkĩre tũrũthomita ũmamita ũrore. It's not true. Yes, Raila is the finest as a Kenyan leader. Wĩra wa mĩaka 50 mũndũ wa mũthuri wa mĩaka 50 ndũngĩthiĩ kwe mũndũ wa 80. Kũrĩ wĩra wa anake na wa athuri. Wĩra ũyũ ona ũrĩa ũrathurirwo arĩ wa 59 years. Ũrĩa warĩ mbere yake arĩ wa 61 years. Ũrĩa warĩ mbere yake arĩ wa 61 years, 62. Ucio warĩ mbere yake arĩ wa 58 years. I mean, kũtangĩka mathabu mbere ũtanambĩrĩria kwĩra Njamba ĩtonye kĩharo ĩthiĩ 100 meters. Ũmenye nĩangĩateng'erire 100 meters mĩaka 40 mĩhĩtũku. No ũmũthĩ warũgaga nĩ atobokaga. I mean, basic wisdom. Ĩyo nĩyo ĩrarehire thĩna. Na tondũ andũ mena ihenya gwĩka maũndũ, andũ mena ihenya gwĩteithia handũ ha gũteithia bũrũri, andũ mena ihenya kuoneka handũ ha gũikara thĩ wambe ũrore gĩũthi kĩrĩa ũrova. Atĩ ndũngĩkĩra kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mike Tyson ũmũthĩ in the ring arũe na mwanake tondũ nĩagĩkĩrwo kahũrwo. Yes, hĩndĩ ĩrĩa arũgaga nĩ arũgaga no rĩu ũmũthĩ nĩ gũtoboka aratoboka. Nĩguo tũtonyo na ndereti itũ rĩ tũtananyita wakiri Macharia Njerũ kiugo kiu nake president wa Djibouti nĩ atũcokeirie tũtuge atĩ Kenya atĩ Africa nĩ ate kĩheo na mũndũ mũũgĩ na mũndũ mwega no ndonire kanyamũ aracokirie arauga aca mũraregirwo nĩ tondũ wa kũrehe domestic politics. Noni hena kanyamũ andĩkĩte nĩ ũbatiĩ kũmenya na ithuĩ tũthomaga professor ndũgokage atĩ wĩna itherũ tũramũregire tondũ mũrokire na inyuĩ kũhũra nguo cianyu cia thĩinĩ haha kĩng'ang'a-inĩ atĩ tigai kuga atĩ mũrarĩ na mũndũ ũrĩa tu mwega ĩno wakiri Macharia Njerũ karibu sana. Asante. Ũrĩ oho ndĩho wega mũno abogeithia mũndũ ũkĩnjĩta gũkũ na ngĩambĩrĩria na hau oiga rĩ mũndũ ũrĩa ũregire ũguo nĩ mũndũ ũretwo Mohamed Omar, communication expert wa Ministry of Foreign Affairs ya Djibouti. Na ngwĩciria president witũ akĩaria nĩ kũndũ agathimaga mĩario yake tondũ no mene gĩconoko kĩnene mũno president arĩtie akahana tarĩ gũconora andũ a Djibouti na andũ a atongoria arĩa angĩ othe a Africa kuga atĩ nĩ mathura mũndũ ũtakinyanĩirie na level njega ĩtarĩ rĩu ya Raila. Ugacoka ugacokerio ni mundu communication expert wa Ministry of Foreign Affairs yake ya Djibouti no me riu ni kwĩrehe level ĩtarĩ njega. No riu ri niĩ maoni-inĩ makwa ri ona tũgĩtaraga maũndũ marĩa mangĩ mothe no njuge mahĩtia mothe nĩ ma mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Na ũngĩtara mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio ahĩtithirio harĩa Kasarani atuĩka president ona mathaa 24 matathirĩte niho ambie gũthũkia foreign policy ya bũrũri ũyũ. Nĩ ũkũririkana bũrũri ũyũ gwĩtwo Saharawi. Yes. Saharawi ũngĩrora history yayo nĩ ũririkana tũrĩ ciana twaigua andũ metagwo Polisario Front. Nĩ tao marĩ ta mau ya Kenya makĩrũĩra wĩyathi kũrĩa Western Sahara. Na 1991 ona nginya United Nations ĩrĩ yothe ikiuga atĩ andũ acio rĩ no moka kũgĩa na kĩndũ gĩtwo referendum na magĩthondeka peace plan nĩgetha andũ acio magĩe na bũrũri wao. Ndũkona United Nations yoiga ũguo. 1982 mweri 22 wa kerĩ 1982 Africa ĩrĩ yothe ikiuga atĩ Saharawi nĩ twetĩkania nĩ magĩgũkorwo mena bũrũri wao na makĩingĩrio magĩtuĩka member wa African Union. Na andũ acio Saharawi ona nĩ marĩ nginya office nĩ marĩ nginya ka embassy kao gũkũ Kenya. Mathaa 24 matathirĩte mũndũ ũgwĩtwo president ũyũ witũ ona tarĩ ararĩ nginya na cabinet ona tarĩ aroka nginya akĩrorera state house kĩhana na ũrĩa thirikari na policy yana atĩa ihana cia bũrũri cia foreign policy cia bũrũri wa Kenya. Oka macemania na ambassador macemania na foreign affairs minister wa Morocco na akiuga atĩ Kenya nĩ oiga atĩ bũrũri ũcio wa Saharawi ndũgwĩka atĩa ndũkũrecognizwo nĩ Kenya. Ndũkona nĩ bũrũri ũrecognizwo nĩ Africa ĩrĩ yothe already. Ona nginya United Nations nĩ yugĩte andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena bũrũri wao. We oka ona tarĩ nginya ũragĩa na cabinet wambie gũcenjia policy ya Africa yothe. Ndũkona hau nĩ kuona mũndũ ũcio nĩho twambie gwĩka atĩa gũtema kinya. Niĩ ona hakwa ndĩyũrire ngĩrigwo atĩ president ũyũ nĩ aramenya ũrĩa areka. Tondũ mũtongoria agĩrĩirwo nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ kaũndũ gothe ũraria
kana kaundu gothe ureka ukorwo ni kaundu wikite ate wiciritie ekirire tweet-ini akiuga ati bururi wa Sawari recognition ni Kenya agicoka akiona ni ahitia within no time ndigagika ati tweet iyo ikieherio ye akimenya ni kate ni ahitia so how no twambie gutera makinya ugicoka urore nginya maundu mara mangi mothe akoretwo mutongoria witu agikarira ndukona ukorwo ukimenya ati rira wathie weka undu ta ucio urathie kontra ino ria Africa Union ireka ri tugeciria atongoria angi mabũrũri mara mangi ma Africa matirona uria ureka na wambie kuona ati we urambirie gwika maundu maku na ni ngiurio agakinya gwika maundu macio ekaga na Morocco icio ni biashara huraga na ki na Morocco sti maundu ma bũrũri akoragwo akirumira tondu ko ni maundu ma bũrũri ri ndungiambie kuhanyuka kwambie gucenjia policy utai na cabinet Morocco ni fataraitha kana ki fataraitha ni atifata ore areka icio ni biashara ciake ti biashara cia bũrũri toko ni undu wa bũrũri ri wagi wetere ugie na cabinet uthuthurio wega muno na urore foreign policy no ri tugithi gucenjia undu ri tuguthukia turathukia ni guthondeka turathondeka ona take ona tutigacoke kuraya turigiri ici cia hwaini ici hwaini ni kuga atiriri riria urarorire uguo urona muthuri ti Odinga party-ini yake ya hwaini marakwetwo maingira limousine ya president arakuo maracoka turahotwo round ara withdraw riu nikikorekwo party ya hwaini na jengareke nguhe uhoro andu mai na matonyo andu mari hariirie pio kwina mundu wanjite ati na thuti ya 500,000 ndio arendaga kuheo gitikiriku yadis ati atumia mai na matonyo baria makuria ni kukumaga nguo iria cia koro muno witagwo London kai na London kuria London tajira riria urarorire uguo ri were you surprised ati ni twahoto isi gitumi ke juge uhoro aturore kinya kihumo isi hingo ciothe ri mahite mara kaingi twikaga ri ni korora ni ta murimu muri uri kumira ri no mokorore kihumo kia murimu ucio oimire ku mahite maya maitu mothe steps icio theri ti kuga ati ni hindi ciambiriria ni kihumo kia uria policy ciambia guthondekwo ni president tondu mundu ni ta mundu lone ranger ti mundu rathie na ki na mabũrũri mara mangi na gitumi kia ngwira uguo ni atiri andu aya Africans ti kuga ati mabũrũri mara mangi ni aritu wona Mohamed Omar akiuga ati uraturehera haraira tondu ni maundu maku wa domestic ureka ri mundu ucio akiuga uguo ri no mokako ni maundu marito kinye ni president yake yake Africa makoyo mundu uyu ri tikuga atera turehera mundu ukathondeke maundu ma Africa roka ni maundu make dispute ciake cia loko akienda gwiteithia nda gutuhuthira utire mundu wenda kuhuthirwo kwenda kunjira ni mara na intelligence of course they tikuga ati ni andu aritu leo mundu ne twa intelligence kuria nikuga na andu like my intelligence yao ya of course makiri na ugi ucoke utare ati nikio kidera kwira no mukaturore policy turare mutongoria witu policy ciake cia foreign policy nicite gututeithia ucoke urore tari umuruto hari mundu ugwitwo Mohamed Hamdan Hemeti uyu wa Sudan mundu ucio no amenyo mutongoria wa militia yitagwo Janjaweed no anyita andu makoretwo ati andu acio militia icio ciake ikanyita atimia na hinya igatua ciana slaves makoraga andu makiria magiri magana matatu andu makiria ma milioni 12 magatuka displaced ugacoka ugatuka ati mundu ucio no roka state house ati no muranyitana nake mwaragie maundu mabũrũri wa Sudan ureciria heads of state mabũrũri mara mangi matirona uguo mora makona ati uranyitana na njangiri Janjaweed ni ta mugiki huku Kenya no gutuka ati ona ni oru nginya ukira ki mugiki ugituka ati acio ni andu uranyitana nao ri ugatuka ati ni ati urathie nao mutaratara andu riu African heads of state mekona makoiga ati aikora nyitana na njangiri irathukia mabũrũri mara mangi ri tungigu-trust ati tukunengere ati mundu wa kuma bũrũri wako tuke niwe chairman wake wa African Union kuna igecha hari foreign policy so ni ndoiga atiri foreign policy ya president niyo irathukia maundu maya mothe guti handu nginya Raila ngirathire mahitio na tugitaraga of course Raila nawe kine ciake cia miaka na maundu macio mangi mothe no mundu uramuthukirie makire ni ngiurio ni president but my question is na mujitikiria thuri Julia atiriri riria ndatwika president kana muthenya uria ngatwika president ni ngaikaraga ngauga atiriri jitirangania jitira professor tondu ni gwenda kumenya uhoro wa foreign policy no
niki tondu professor ri anakorwo ho na uguo niguo oi na niguo ekaga gacoka ngauga atiriri njitira wakiri Macharia niki tondu wakiri ri ona ni ikarite thiini wa korwo agicaria majaji ona wakiri ri ni tuwi track record yake ya watho koguo ri andu aria ndire surround now ni umagiro no ko makijira your excellency haha hathiago your excellency haha hathiago ya kai president wito akiruta ira kiundu uria njukira gwakwa ngera wa njiko na riu tuguthinja nguku ciothe nginya iria ikomereirie what happens prof wana anakorwo thirikari-inĩ ici how president aikaraga atia president niwe wira maundu kana ni ari batoni yake iria emu advisaga ma president bakorwo mari tofauti so ndo wabe menye no corona ndo marakuhekirira no we ndwina capacity ya consume kirira aha tondu uria wa the way you are wired uria we thondeketwo ono ngiheo kirira ni araika ndungihota kuigua tondu matumaku makorwo mari mahinganu kana ona ndwenda guthikiriria ungi we no withikagiriria tondu twira uhoro wa koigi umwe uterwo eguo tukiaria uhoro wa gutarwo kana ono utathura kinyo uhoro wa quality yaria maratarana wambe urore mutarwo we mwene kana ena capacity ya gutarwo ucio ni ndo wa mbere wa keri mundu utendaga gutarwo ndakorwo na bata wa tarani uguo akioya andu aria arathi gwikira ite-ini ndamekiraga nigetha mamuteithie no taro amekiraga nigetha ateithike na njira irenda guteithika kana ateithie murata kana ateithie mundu wa nyumba yake mundu wa ruriri rwake matarania make ti maria we ugikorwo giko kenda guteithia bururi warora ministry of foreign affairs in the first place kuma hindi atwambiriirie kuma independence tondu ni ucio niguo wira uria ndakirutite naguo ndiagira kuma independence tuti twakorora week foreign ministry teo ever that's true tondu nginya anakera mari kuma retwa ma PSS na magu maretwa PSS na tiko cambia ndacambia ndu tondu nie ngoretwo ngithomithia ma ambassador kuma 2007 gutire ambassador witu wa bururi wija utagereire moko-ini mariku either university na induction yao magithie nanja so that meka induction kweli any mieri iyo itatu we set up ni direct chair wa task force area set foreign service academy which is among the best in Africa today in terms of area constitute na tuithondeka academy tugatwara the best and the ablest a Kenya na kuja tondu ruo acio nimo maitho maitu naku uguo muthuri gwitwo Mwangi wa Thoita RPS nionire hari bata one tugie na foreign policy na musimamo keri tugie na thukuru ya guthomithia musimamo riku na nginya tugie na MOU na utalii na company ikiria training institute ige nigetha muthomithie specific components na tondu ni thiete ku training gathomithio nginya kunura njohi na andu ciothe ukientertain andu nigetha matherengo mamuhoro nigetha na nyumurehe horo muci mareo mareo mohige nigetha mamuhe horo nigetha na nyumu mwenye mundu atuhukaga ahona ni mundu ndu ya akihona ni ukuhe horo na njira ngwitoro igatiriri foreign policy itu uri hana ndina mahitia ni guthukira ngetikania na wakiri njiru ngetikania na njiru ni undu wa riri foreign policy uri fagitwo ithui turi African centered yo ni policy itu ati tuyaga musimamo gwitu kuma kuri Africans na makoya musimamo wao kuma kuri ithui tondu we are one of the regional powers ugu twina gaturwa hawi iguru gagwikorwo ati we are the shining kiria light on the hill haria katawa kare maine karakanira andu othe ni ithui turi handu hariku riu kire twekari foreign policy itu twamba twamegarurani uguo hatari na gitumi na tutarurete nginya ni atia tureka twambiri twatuika kire pro west twambiri gwitwo ni maburi maria mangita South Africa and I'm quoting verbatim ndira uria turetwo puppets a west ati ithui twija guti kunda gutume ciake cia west riu andu ta ithui tukagwa twina kiha muno ni undu wa wakinyire hau ati nuretwo west keri ithui hinya witu ndumaga mbiraru
tondu kuma 1960s ukite 70s 80s Ethiopia koretwo na 120,000 soldiers na ithuĩ tutire twakiria 30,000 yes Somali koretwo na almost 150 the height of Siad Barre ni mathia gukinyia biraro makiria 200,000 ithuĩ tutire twakiria ki uwe ni atia Kenya tondu population ya jeshi agirwe ko commensurate na ya andu nigetha mugie na development no tukira defense college no hatire thina ours are the best turari horo wa quality versus numbers boots on the ground boots on the ground we power ituri dikoragwo haha military ikoragwo soft power itu nene gukira bomb ya nuclear riu tukoretwo twiyakita ukapere nikio kuona ni ithuĩ tuthia comediate ithuĩ twa mediate crisis ya South Sudan ithuĩ twaciarithia with the midwives ya bũrũri witagwo South Sudan na nginya warora bendera yao ihana itu itondu nĩmararecognize ũrĩa tũrĩ ũgathiĩ Somali ona makiaragia mararia nĩ ithuĩ twaciara bũrũri ũcio maikara 680 meathira kuma 680 mukawa witũ for a whole year twamahe Bagathi college masire nginya maiguithanie twacoka twamoya matwara Mogadishu so na njira nguhi turi na igweta koretwo twina igweta inene muno umuthi ucoke gutwike ati turathie Haiti kuria kungikorwa bara na kuria kungi no tutaharithie foreign policy itari considered wacoka warora gutwika ati prime minister wa bururi no we foreign minister wa bururi it's wrong ati prime minister wa bururi no we foreign minister wa ki wa bururi ucio ni muthiru tondu bururi ugayanagio maita maya ugayanagio domestic kana wetagwo homeland kana home affairs na foreign affairs president yakwa ari hau gatagati andu aria marokaga gwake kiroko afata wa mbere akoragwo minister wa home affairs no rĩu akoragwo minister wa ki wa foreign affairs NIS National Intelligence Service igatungatira icio ciere nega cinyitithania nikio munene wa intelligence ni umwe wa aria mathia kwa president direct ona tutiamonire Addis agoka atia rwanyita hau ugacoka ugathie ukarora honge ciothe wako ni jeshi ciothe ire yakando hariku foreign affairs ni separate na domestic affairs muthinyu ugatukania domestic affairs ati minister wa home affairs no minister wa foreign affairs utete bao ukariga ni ndikyo ngiuga ati our structure currently is wrong ni ukuona maciaro mayo ni mariku maciaro mayo ni ati ugathi Sahrawi policy thondeketwo miaka yo na macharia gweta ukami overturn in seconds ugathi Sudan ukaline na wrong forces na we niwe wagirwo ko immediate ugathi Congo handu ha gweta kila Cyril Ramaphosa handu ha gweta umwire pole ni thigari cia 13 gukua handu ha guthie Tanzania umwire pole sana ni atu ni ate thigari umwe kana igire wite Burundi ucoke ume hau wite mundu gwitwo Musafaki umurie weri ureciria tugwika atia ucoke ume hau wite mundu gwitwo Kisekedi umwire pole sana ni undu wa bare no iku ucoke wite Kagame umwire riu pole sana ni undu wa maundu macio mahanika no tuikare thi we uratengera ku Macron ku Robio na Robio na ndamenya ni ati oroiga tondu ona kawe mwene ni ekweta campus ukiuma hau ri utarikitie ri andu the maratengera kindu gitagwo BRICS nio Brazil, Russia, India, China and South Africa. As you know, 42% ya population yothe ya thi na 25% ya GDP ya bũrũri nene ukira G7 ugatwika ndungithiwe no utumire foreign minister na foreign minister ucio ndaramenya thutha na mbere wake tondu nake no kiuge ndagitari acha foreign turari horo wa foreign policy ndagitari wa magego right na agoro atiara ide kato tuki ati no ugini ukiranagio na hau niho tweragwo mundu ria wicwagia muiko tu ucina gacuma haria. These are two different people. Oguo ugi thirito ona tuoka kirathi giakwa nie na ni riu ngenda gwikaro deep guthie kwa uri othomithagia ki Pierre Lumumba athomithie iwa ko niguo ndirenda
So na njira nguhĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, one, foreign policy itũ nĩ twĩkĩte distorted. Two, foreign policy itũ structure ndironania coherence. Ya gatatũ tũkoiga atĩrĩrĩ, policies citũ ũrĩa tũrarirĩtie na mabũrũri marĩa mangĩ ma Africa na mathĩ ti straight. Nĩ ũndũ ũcio kana nĩ Raila kana nĩ Kamau kana nĩ Amina gũtirĩ mũndũ ũngĩrahĩtũki tondũ tũthũkĩtie rĩtwa tũkariga. Rĩu nĩgetha tũcoke twarie ũhoro wa kana point ĩyo ya Ruto their finest ni correct, at is the finest. Raila is the finest we have in Kenya, but finest in what? Tondu wira wa dhahabu tiguo wake wa Diamond. Yes. So ukishagura mburi ya igongona na mburi ya kuria, right? Ukamenya ni riko ya kuria na ni riko ya kurithia. Competencies. Ni competencies, yes. Na nikio no promote modo to a level of incompetence. To a level of incompetence. Tondu gikorwo ura promote ondo toy. Uguthi hau ambirie kuriaria andu moria nake one ati areka hau. Na ko twarirwo haria wathomeire. Ungithio rutite wira. Aterere wakiri Macharia. Wa mwegata wa moro. America Trump murata wakwa thuguru ore. Araugire America ndia ciarirwe ta ithithi. Areheria nyama cia USAID oro wigie gucire United Nation kwina maundu maingi muno eheretie akauga America de gutura ng'ong'o cia andu aria angi. Now heka mugweto nguiguite itanoka hatiriri ona Kenya hata go consider hari horo wigie contribution yayo hari AUC ndigatuike ati kwi mabũrũri matarutaga mbeca no gwakinya gwetha gite kiria kinene riu mugecia ni inyuoge makauga atiriri no uga ona ithu no tuge atiriri ona inyue oya AUC yanyu mu thie na kuria mukwenda. Is that a possibility? You know maundu matikwenda emotions. Tondu utuikate riu titariri titoria ciana ikorwo ikirwa bara ati uria wategwo agwa thi akoiga ati riu tondu no akiguithia ri riu nawe ri na ni ukinyona ni maundu ma bururi matikwenda emotions. You see problem ya president witu ri na gwicia ni nature yake aragia agacoka ageciria baadaye handu ambecirie mbere yake ati ari tondu ici kindu kiroima kuma kuri mutongoria ni kindu kirakaria a lot of weight nene muno no toguo riu professor kuga ati riu uguo athire kwambie kuga ati ni aria na Macron handu akwamba gwiciria ure agio ni consult andu aria magire gwika ati agio ni consult nigetha magie na mutaratara mwega wa kuhota kurisolve maundu maitu ma Africa. Koguo tutikambia kuga ati riu tume EU ithu tuli party ya EU tutingiuma tuthie nako no twae ku contribute mbeca tugikia we contribute ati ko ndi tuguthukia ritwa ritu makiria tondu kuigwa riu professor no igo ndu mwabata muno ati hinya witu umaga na soft power kuga ati tugu contribute kuma thine wa EU ri ni soft ni ithu turenina hari maundu tangika tuge ati tondu nitwa imugiti tukoro nduti hinya turahuthagira ati no moka tunengerwo gitikiu ni uhuthire hakiri ciaku we uri president ithu twita bururi tuhote kurumia mutata uria wagirire na tuone haria mahitia mariri tugerie ku correct ona utukanie uria njui ni ati president no ngegerie kumutara utikido ngi correct ndio ni niki ni nature yake na kamundu ucio kadu mwendete no tikumu Macharia ni bururi nyendete ndio tikuga ati ndina contract ya kwendana nake contract yako ni na bururi see he is an individual loyalty yako na patriotism ni kuri katiba ya Kenya na bururi. You see, the thing is, loyalty itu na patriotism ya yuko iri kuriki bururi na katiba itu ya Kenya. Ndukana tuike ati we urathi oro akwenda ati president kana kiri icio ni psychophants. Mitugo ina tuko twina bururi ona ti mitugo miega kindu he andu hari kiria hari ndonire Twitter ini andu magika review andu international gucia mari journalist magika review ya uria kurathire ku AU na undu mwe andu acio ungithikiria uria andu acio mararagio marakara mao kwaje maroni uria Kenyans marahurite ndege magithie ku makiinaga andu maihurite ku kiria na ungitara ungione mbica ya mundu uracindire ugwitwo kiria Yusuf ayaga na andu atano athire ari na andu atatu maingirite okahora andu mena ugima warora andu acio nginya ukona ni mbica njega ithu twathi tuihuritie ndege andu maraikara ku nduko igire makinywa njohi ma senator angi nginya ure mehumbite nguo kona ni mbica njega magacoka
andå aya itå nginya hamwe na president na andå ake magathondeka nginya atä rumu nene ya pate atä meteirwe megwä ka atä megåcinda nä å ramenä te nä maracinda nginya mwambie gå thondeka nginya pati rä u impression ä rä å rakirate mbica ä rä a må ndå arakirate no one tarä ndå må nyinyi no horo å cio wa kwä hå ra gä thå ri rä na mä tugo yakonete rä u nä waingä ra capital yene atä må kinaga kå må kiuga atä rä u nä må racinda rä ndå andå no maramå rora mako inyuä ndå rä ka ici mako iga ndå rä ka ici reka tå mwete ndå kura nä secret ballot tå gwä ka atä nä tå kå muonia koguo nä tå gä na mä tugo ta bå rå ri ta rä u å ngä tara nginya kwananga mbeca icio ciothe rä kuga atä å ratwara andå nginya Addis Ababa na matirathi kå hå ra kura wä ra å cio nä wä ra å rä kå tå raruta ona rä u å ngä rora nginya campaign å rerekagwo rä delegation nene andå nginya capital rä u twä na wanangi må no na nä bå rå ri må thä ni Kenya twä na mathä na maingä må no å ngä tara nginya ta rä u ndä ronia report ä ronania atä o må thenya for the last 4 months every day tå koretwo gä komba thirikari ikoretwo gä komba makä rä ma milioni 500 ma 70 o må thenya every day makombete bilioni makä rä ma 67 rä u tå rakomba gå kå mbeca nä kuonea twä na thä na the last 4 months tå kombete ta bå rå ri milioni 68 exactly mirongo ĩtandatũ na inyanya bilioni mirongo ĩtandatũ na inyanya atä cia bara na ũtheria wa rĩera no rä u rä å ngä tara rä na nä fact no ndå mwe wagio nä gwä kwo nä atä nä kwagio nä gwä kwo audit nä mbeca cigana irahå thä kire tondå ici å ngä tara rä u mathabarä macio mothe marekwo na maå ndå macio mothe makwananga mbeca rä nä kuonea twä na bå rå ri ũtarä na focus na ti bå rå ri nä atongoria na chief captain må nene wa bå rå ri å cio wa ũtongoria ũcio nũ githĩ to ũcio president å rabandä andå acio tokorwo nä andå marakä rä hagä ra ndege ä gũtirĩ nä kä tå rakiuga audit nä ĩkwo nä getha tå kä menye no kä rä a ndä roiga kä ndå kä rä a ndä raemphasize må no nä atä rä rä nä tå rore må taratara å rä a twä naguo bå rå ri å yå ũtongoria foreign policy tondå maå ndå macio mothe nä mo maracontribute gatuä ka atä tiraheo nginya gä tä o atongoria cia ngä a mabå rå ri macio mangä tia ritå nä marona å rä a tå reka atä å rä a tå rebie na koguo rä u nä tuge ä no ä rarä example njega må no tå ronagio tå kerwo atä rä rä å guo må retua atä inyuä nä inyuä menyi rä ona ithuä nä twamenya mä tugo ä rä a må reka atä må reka tå gå thiä na mbere tå kä himiritagwo tå gä kagwo thoni nyingä na makä ria koguo hope yakwa nä atä president we mwenye na thirikari yake nä megå ikara thä mone atä rä rä marore bå rå ri mbere nä matige kå rora personal interest nä matige kå hå ra biacara na bå rå ri ä atä gå korwo atä andå å randie nao rä å randie nao å gä ka biacara nao maundu maku personal handu akorora maundu megiä kä interest ya bũrũri mũtongoria agä å korwo hingo ciothe akĩrora interest ya bũrũri ti interest yake personal tondũ nĩ ũndũ ũrĩa itara understand nĩ kĩrĩa areka na mũndũ ũretwo ũyũ ũgwĩtwo Hamdan Hemedi kĩmaramari mũndũ ũsanctionĩtwo nginya nĩ America arekĩrirwo nginya sanctions kĩmaramari mũndũ ũragĩte andũ aingĩ ũgacoka mũrekerio ke gũkũ nĩwona nginya rĩu ahũragwo nginya Twitter-inĩ na kĩmũndũ kĩngĩ kĩretwo gĩtagwo Chivayo kimundo kia Zimbabwe nä ndona kimundo aikara akiuragwo mbica nakio na warora weka research ya kimundo kiu kimundo giki ni kimundo kiratuka gikaga money laundering ni kimundo giko kiri kiaganu ni kiracendo nginya ni thirikari ingi nyingi ucio foreigner wothe agiuka state house kana agiuka thiini wa bũrũri witũ agiroka ekitwo a very thorough background check nginya ni NIS tondu state house is like a temple ti kundu wa guthi guthaka ti kundu wa guthi kurangarango ni maramari nä kå ndå kwagä gå korwo atä hingo ciothe må ndå akä ingä ra nyå mba ä yo nä må ndå wä na hadabu nä må ndå wä na rekondi njega nä getha bå rå ri å keka atä å kaheo gä tä o no rä u mabå rå ri marä mangä mothe magä makä rora Twitter umenye social media utie må ndå tarä na access nayo å ngä kä ra kaå ndå haha Twitter-inä gekwonekana nä milioni na milioni cia andå thä inä wa thä yothe mangä tuä ka atä marona atä state house arä ingä rå gä ni maramari kuma mabå rå ri marä mangä rä mangä coka atä makwentrust makånengere atä gä tä kä nene kä African Union Commission uthii riu wambie kuhura biacara na giti kiu atingitikira wakire twiri atiriri tutanathie kuri professor what is a itondo nogio tukagera na advisory then gugithiaga atia ikorwo ni riu kwina imara mari access aga state house so nayo ni ndanyita uruga advisor no tondu ari undu ngicoka njitikiria i muthuri uyu turi akama nake tuthia kanitha karia kanini muno thiini wa bururi uyu haria etwo Christ Church kanitha witũ nĩ wa mbaũ mũrĩa kama ndũgakorwo ithuĩ tũgĩka harambĩ atĩ tũraka kanitha wa mahiga witũ nĩ wa mbaũ wanyu nĩ wa mathirebu nĩ wa mbaũ no ũikarĩte mĩaka
makiria maigana rimwe. It's actually even gazetted. Ni gazetted na tukihutia kanitha yo. It's a national monument. Na bao. Bao ile ciakitwo ile thondeketwo wega piu ni kanitha mutheru. Okay. Oraigwo ni kamba. Oraigwo ni kamba undu agicirie ni mathire. Ni kwegacera. No ndauga atiriri ngirehe uhoro wa kanitha. Ngwenda kurehe uhoro wa gutwika ni tugithoma kirikaniro. Ati ona Virauni riri mutha ariuka noke agoithie ruthanju rwake thiri. Virauni ni kwira gwatiriri ni kirikaniro nake agita advisors ake. Kuria atiriri tugwika atia na mundu uyu. Advisors a Virauni magitwo na magioka makimwaona ithuĩ twĩna mĩthĩgi tũngĩikia nayo twĩke nyoka kaithuĩ bũrũri ũyũ witũ tũtakĩrĩ advice kamwathire kũ thĩna ũrĩa hau nĩho twambĩrĩirie kwaria tondũ tũigua ũhoro wa andũ arĩa mararĩ Addis Ababa warora quality yao in terms ya kwĩharĩria tondũ ũngiuma kĩrĩa wĩna kamang'ere ũguo na inyuĩ mũkĩte kumagaria mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtongoria Africa na bũrũri ũrĩa mũrĩ ũkuhĩrĩria mabũrũri maithĩramu na mũgeni wa gĩtĩo nyamũ rĩu nĩ wa Palestine. In other words nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo decorum ũkahota kwĩbanga. Andũ acio maragĩrĩirwo gũthiĩ kwa kũrĩa mathiaga kwa designers ciao mathondekerwo nguo cikarĩte kaũndũ nĩgetha magĩthiĩ kuma makaheithia Kenya gĩtĩo. Hau tiho tũrĩ. Thĩna ũrĩa ũkoretwo ho nĩ ũgĩthura andũ acio tondũ bũrũri ũyũ wakirwo mũthingi-inĩ wĩtagwo merit based kana ĩgetwo meritocracy. Merit based atĩ ndĩritũ harĩ ũgakorwo ũikarĩire ũguo you are the best and the ablest for that seat bũrũri-inĩ ũcio witũ atĩ waikarĩra haha ũmũthĩ njenga warora kamera ũguo wambĩrĩria kwarĩria andũ makauga yes ucio ni one the best among us magakũhe gĩtĩo nĩ ũndũ ũrĩa ũhana. Tarora mabũrũri marĩa mararũmĩrĩra merit kana makoretwo makĩrũmĩrĩra merit ta China nĩ kwambata marambata ũrore America ũnũgĩthiaga kĩozi icio ciao hĩndĩ ĩrĩa marathura andũ arĩa makũmahĩkĩrĩa kana magũtwana nao ona makĩmenagwo nĩ arĩa angĩ ũkarora mũndũ ũcio na merit tondũ mũndũ ũgwĩtwo Elon Musk hau tondũ nĩwe savior wa America. No wina capacity ya to neutralize China in terms of communication, trade communication. Todo ina technology. Todo China ni alidire na bere na 5G na rore 6G. Na America yo na guku thutha. Ru handu agocoka ina thutha ri. Leke tuwe mundu uri gutuhe mathagu. Tumbuke kwa tutagwika atia. Agekira nyamu satellite. Aka neutralize ke China. At least for now, nigetha Africa ikire catch up. Merit matters. Meritocracy. Merit ni mataga na meritocracy niyo yari muthingi wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Ndukarora kabira, ndukarora ukarora mũndũ ũrĩa ũkũhota kũingĩa. Na waciari aitũ makĩigua ũguo, magĩtũteng'eria cukuru, makĩendia mĩgũnda, magĩka maũndũ marĩa mothe nĩgetha tũthome, nĩgetha tũtuĩke competitive. Harĩ ũgacoka ũkoima ya mũndũ form 4. Ministry of Foreign Affairs. Program sare. Wanita, ugithio ukau kuinde ukau komiti. Twacoka ndakwira home affairs na foreign affairs cikoragwo the opposite pillars magũrũ merĩ magaya. Ũngĩnyitithania magũrũ merĩ kwa mbere na gũkũ nĩ kũgwekwo tondũ itarĩire magũrũ kĩ magũrũ merĩ magĩrĩirwo gũkũ kana gũkũ kwĩ na ngari hote kũikara magũrũ macio ciũngania ũgĩtatia na foreign affairs tukanyitithania home affairs na foreign affairs tukamenya ofisi nĩ ũgĩrũ kwĩtwo. So
katiba itu parliamentary committee CEO, Chief Executive, James African Union. Na kitu tuweza na secretary wake tuna tuweka au ugashoka nawe ugathondeka manifesto ati manifesto yake African Union idano tudubane president wa summit wa wadhuru committee mali hawa representative na hali na ndio council na no meta council ya ministers ya mahururi then you come to summit ni president hii ni mashahidi all the protocol and agreements that you mwaka maita meri minimum maita maya nigetha marugurie kiria ma president makahitukia magacoka hau nao ri masupportagwo ni permanent representative aria makoragwo me African Union Peace and Security Council na wecemanagia mweri rita riri imwe nigetha hitukie maundu maria magutwarwo ministers macamania riu ri na secretariat iga support uhoro wothe uyu mundu uyu turathuraga na nikio urona turathura mundu wa miaka 50 nginya 59 turete 60 tondu agiru koi mundu wina mituki ukuhiuka na mundu kuyoka hawe ne ba president ne dugata of course they do implement resolutions. Yes. Yeah. So he's not a boss. No. Ndio tudakwira turarehete maundu maitu tondu twenda kugatiri raira thi kuria ri ekuhana taruto ekuona gateka nini hanini tu kurigana na ruto uguo ri hau iguru tukahenia bururi muthenya farigisi tukauhenia ati gitiku nikia bata muno nikio turathi gutwarira ki raira na ithui twendungata cia Africa urerwo ni Africa aterere hey mundu ungihota gututungata matiragwitia mundu ungihota kumatha tondu ni meyathite mena summit
na mena president wao urathana mwaka mugima agathondeka summit ici igire inaia ucoke nawe uthondeke ukwira Kenya ati turathi kuri Addis Ababa nikyo twaku andu 200 tuga celebrate ni wira uriku wa mundu urandikwo nikyo mundu gwitwo Yusuf arathire we na mutumia wake tondu cheki yori ya $186,000 per year, which is about 2.4 million. Cheki yo ne yake na mutumia wake. By the way, mshahara wake akora ule biashara. $186,000. Shilingi shigana. Ni 2.4 million Kenya shillings per month. Ucio niguo mushahara uria turateire. Marufurufu. Marufurufu magitara gundu gitara kiri uraino family yaku. Uguo ni wira wa muruti wa wira. Ota Secretary General wa United Nations na aria aruti a wira. Na wagirirwo kuritaya by 66 years wagirirwo korwo ugethie kogu ona kade no guthie tamu imwe that's the point wako hiyo ndio guthie tamu imwe no I na 59 maybe go for another 4 years 8 so 4 ndio guthie todo ko rari biro 70 ni kwanduga no ne agathurwo ringi ndio guthurwo after 4 years ni terms igire yes Tanzania ri now no matwarite Litarere not now Halimane Salim Ahmed Salim Ahmed Salim no wari Secretary General wa OAU itana tuika kiria agicoka agisucceedwo ni mundu gwitwo Amara Esse wa Ivory Coast kana Cote d'Ivoire ni ndirauga uguo nigetha gucokeria kiuria gaku tituru ati twathagwo ni ithiramu na andu na ara mararia kifaranja gwe ndo barauga ati riu kuma ha guthie na mbere ni ithiramu na faranja acha riu icio ni propaganda cia uko Kenya mbere turana Dlamini Zuma wa South Africa ucio ni mukristo wanyita turana Jinping ucio ni mukristo mu faranja ithu ndo aratwo John tondu Jin ni kifaranja ya John no igwa Jinping mbere yo ri turana Kamara ese Amara ese ni mukristo ni araria kifaranja no mukristo kana ni mundu utari muithiramu tukiario iyo fakinaka fakini urari muithiramu ona ari ithu twaheanite Aminari ndakirwo muithiramu Amina Mohamed kana ni atwikire nya guthie horo yo ukuriti horo wa advisors yes nyabe support you professor kugaga but makiria ni kukorwo hingo ciothe vision carrier niwe urakari vision ya utongoria no ina kioneki vision carrier niwe jakatire rwatiriri niguo muthuri tutikamutini ati twikiritwo rohani niguo oke arutie nditi hari horo igi advisors na kana riri president agikorwo ni ararorero uguo kimurigia atiriri ni nengerwo athuri acio matuke advisors ati kana itikire tudrona katongerega obe tukicokeria kahinda gatari haraya twina Professor Peter Kagwanja na ningi wakiri Macharia Njeru tuko tukicokeria kahinda gatari haraya Derito Kampasi imwe matora matatu goko ni kuoroshero githomo kia Health Science Imperial College of Medical and Health Science tugikurehera Nakuru campus ithue ni ithuroroshero githomo kia ugima wa mwiri tuthomithagia theory na practicals na March 2025 intake nirathie na mbere campus ni cito cia Naikuru na Thika kuhora makiria hura thimu eno 0719223223 Imperial College of Medical and Health Sciences committed to professional excellence. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti goko Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia twina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 Top Gear ni mujia waku mwehokeku wa uigithia.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tafarira ya wathire ku giko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwamithenya Ngai akamure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu umwiciragia miaka 9 ungikorwo wathire ku auma ngiti agure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana aria maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga aciari micii na kigiriko. Family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria thire na mbere matire ndi mucaragia na nginya na ciria wakwa ingimuria o haria ri gacoke mucii aciari meragata nake coka tu mucii. Njetago Simon Kibe, tafarira ya wathire ku. Wĩra ũrĩa araruta gũkũ nĩ wa bata. Ona niĩ ingĩgeria korwo nake gũtirĩ ũngĩrũgama na niĩ matingĩthikĩrĩria amera ati baba nĩ mũgũrũki mamwĩtĩkie no ũyũ hena ũndũ mũru areka. Ndirĩ na mathaa kana hinya wa gũtinda tũkĩarĩrĩria ũrimũ ũyũ. Ũhoro wa guoya waku niĩ ndikwenda. Na nĩrĩo ũkoragwo na mathaa na niĩ na hĩndĩ ciothe ndakũũria ũndũ kandua kĩrimũ. tugicokereria Njenga ikereka ritu ria keri na SMS ni nyingi muno njamba wira andu mararia muno morning Njenga and Rito, thanks for the two well informed and learned gentlemen. We will learn more from them on matters on governance and diplomacy issues. Tuned in from Machakos County, all the way to Machakos County. Kenyans, we were sending letters to presidents not to elect Raila, citing local politics. Good morning, Kimure. Could the things that are going on in this country have played a big role and part for us not to get that seat in Ethiopia? Na ingĩ nyingĩ tuna makiria ma SMS 300 he kĩũria ũkũrĩtie ona he o message oro imwe Njengarani hena mũndũ wĩtagwo Maina wa Kamau auga atĩrĩrĩ, please discuss the issue ya the president gwĩtĩkĩria Somalis to get IDs unvetted. Is it risky thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no kũria rauga na kana hihi ũngĩkorwo ũkĩenda kĩbandĩ bũrũri wa ũrĩ Mũkenya ũthiĩ China kana ũthiĩ Ethiopia no wĩtĩkĩrio hihi ũratũretĩkĩria rĩu rĩ he handũ ũkũhatithĩtie hano horo ĩgia advisors na maũndũ matiganĩte advisory na tũgakuga atĩrĩrĩ wao ko nĩ nyuo mũrateithia His Excellency the President tondũ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ twagĩrĩire gwĩka atĩ tũbatiĩ kũrutia nako nguaga atĩrĩ ona mũndũ akiuga atĩ nĩ araheo advice ka ni president ka ni CEO ka ni nginya gwaku mucika o haria hothe ona ũngĩkorwo nĩ biacara yaku ũrahũra kwambanagia na vision carrier himself or herself. Wewe mwene vision tondu ukorwo gitara ati nginya president athurio nĩ ũndũ wa vision yake ĩrĩa aroiga tena ki ya bũrũri. Koguo nake we mwenye no mokako ena ũgĩ akorwo ena kĩoneki ya kũhota kũmenya mũtaratara wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Rĩu no keo advice rĩ advice yaku nĩ yakota kũrũnga gũsharpen hakiri ciaku ũrĩa ciĩkĩte atĩ ihana. Koguo vision yaku yothe ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega we mwenyewe ũkorwo ina weakness atĩ ndũrahota gwĩciria ina rational manner, ndũrahota gwĩciria ũndũ straight. Kĩoneki gĩaku ti gĩkinyanĩru tondũ ciiko ciothe ũgĩka ũndũ ũrĩa wothe ũreka rĩ
no mwaka ukorwo giciria horo cio kuma kiambiriria nginya mwisho ukorwo kimenya ati ngiambiria thavari ino ri o niguo thavari ino yakwa guthi nginya ki irikirire so ni ongejuria problem yarabirie na vision card we mwenyewe ndahota ukoe na ki ndai na clarity of mind ti mundu rahota gwiciria na njira njega ni I can tell you moito ni ndakwire nginya twari ni ndia muthurire to ni mundu ngiui ni ona twathomaga nake so tukuga ati ni mundu itarakimenya ti mundu uri na clarity of mind ti mundu ina kioneki kiahota kumenya uria kuhota kurumira mutaratara nginya yiki ati ko no gitinda ukimwa advice ri uraberia na wrong footing waberie kiaberia niki niho kira korwo iko kiwa ndongoria ngithua ri gitingikinya ki gitinginyagira nyaki no kwa example ya tariwi tugishoka mwaka wa 1929 hari mundu etagwo Frank Roosevelt yes wari president wa America na mundu ucio kwaja ari na polio na ti mundu hota ginya gwika atia Bũrũri wa America 1929 rira kwari na Great Depression bũrũri ucio wari njira ya guthira ni ungiathirire tondu kahinda-ini kau andu makinyire ginya handu economy gathuka ginya andu makagĩa na makinya handu ati marare irio kuma mavuva-ini ino ya bũrũri uthukite gutire mundu hota wari na njira ya kumenya bũrũri ucio guthondeko ginya andu experts a mavengi matiamenya uria gugwikwo experts ni tuga konde utire mundu wari na wahota kumenya andu othe bũrũri ni ukinyaga handu gaturu wotukate andu matiramenya njira no mundu ucio ari wiki agiokananya mwetaga new deal akimi conceive ari we wiki en hakiri ciake andu makamura new deal no roige niki akamerere kaide mwire njira ira tukwata guthondeka riu tutire na njira ingiri ndera turumire mutaratara wa gwika atia wa guthondeka bũrũri ona no wambiriire equivalent no ngata national youth administration to court na uko NYS ya na mundu etagwo Roosevelt yes mundu ucio ari wiki akigena kioneki akira andu nyitai muthi tugithondeka ginya bũrũri ugika ugo 1929 1929 yes actually America ni ngiathirire kuma hiyo the Great Depression no mundu ucio ari wiki na ti mundu tuthomeire economics ti mundu tuthomeire kino aiko ena kioneki hingo yothe bũrũri uri na crisis wendaga mundu ina kioneki wenda kuwa bũrũri wina crisis yes we ina crisis mundu ngikora tegeciria ati bũrũri ukinyite haria tukinyite ri bũrũri ungiakorwo bũrũri werekeire kugwa ukinyite ungirora haria twerekeire rukaidi-ini gaka ni utige kwihenia no rutie na mutongoria wina kioneki ngota guthondeka bũrũri ucoke ucoke raini koguo ningicokia answer ndirakwe ni ati ono kigo horo wa advisors wewe mwenyewe uri uraheo advice no ukorwo ina ugi waku na ugi ucio ni gukuhotithia ginya gucaria advisors ningiki ogi imekota uikara thi magutari ungitete muthuri ta ukivakiri na ndu tugaga maundu ma kivake tukero ati no kavira eto ni muikuyu ugithiko icio githi kuga wega wa muruta kivake ukaigwa andu angi makumirira makoiga atiriri ati oro igo tondu niki ni ku kiria kia muthuri ucio ukirora ginya andu ara makoma murigiceirie ara maikaraga ndu wa mbere kivake President Kibaki ari mundu ngengirira obici yake mugitwa ni kudikani tukimutwara report ya National Task Force on Police Reforms mundu ucio wabe ni mundu waikarathi agathikiriria turathie twikete rimu athie kwari ati ni uri warabi ukuhe uhoro aguthikiria akoria kiuria agaguthikiriria akiandikaga ugacoka ukona mundu ucio ati ni mundu wina kiwi na ugima na mundu wina ugi wa guthikiriria na mundu ramenya uri areka na ndora makorwo makimutara kana ginya raikara na othi ni andu agima andu mena mitugo ukona ginya obi kundu kwina kwina gitio maundu macio mothe ni tutete mora rukana mora ona kibakehera yoge njurie muno ri gutirari kuru muno kainde-ini kau kangi gothe karariho no kuma kibake tungirora kihumo kia mathina maitu mambire kuma kibakehera tugituka very candid with ourselves keto tuika candid how dare to na wakiri ndo tuga ate le ni hoa jenga we wanora ihoa we wana gihoa ni uko na ndera kwate ona nwetanagirwo turi ihie nwetagirwo itura yes we no ihie na ikura nigu ukarangwo ta ng'ombe rarengwo hia rigatemwo na rikahihwo hawe kanyamo getagwo kiga nyukoi keruo muno kau ati kau gataumite jenga
ihoya ritingihona now reke tukigire bururi uyu tuge atiriri nĩ marĩ twari ũhoro wa bururi uyu rĩu reke ukire na ihoya nĩ twetĩkĩra nĩ rĩtagwo ihoya rĩrĩ professor no ihoya rĩu rĩambĩrĩria hĩndĩ ya Jubilee niĩ ndiendaga kwaria ũhoro wa Ruto kana kwaria ũhoro wa Uhuru kwaria ũhoro wa governance tondũ niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki na ndarĩ kuo hĩndĩ ya Moi right ti andũ aingĩ arika rĩakwa makinyite hau twakinyite hĩndĩ ĩyo tondũ tũrĩ university nĩ twahotaga gũthiĩ kũrĩa breakfast kwa Moi na mũthuri gwitũ rĩga na ndiga gũautire tũindo no ti ũhoro wa tũindo nĩ ũtongoria tondũ ũtongoria na tũindo nĩ kĩndũ tofauti tondũ no ũkorwo ũtongoria nĩ kanyamu na no ũkorwo ũtarĩ ũtongoria na wĩra kanyamu ũguo the connection nĩ ĩkoragwo spurious ndĩritũ spurious rĩu tũrauga atĩrĩ nĩ twahotete hĩndĩ gũkorwo kumenya ũtongoria ũrĩa ũrathiĩ twaingĩra ũtongoria wa Kibaki Kibaki nĩ akoragwo na andũ arika rĩake arĩa mamũtaraga Anjũ wa Njũi na tatagwetere aiganona no ndakwĩra Anjũ wa Njũi yarĩ ho atongoretie kĩrĩa George Mũhũhũ arĩ oro hau nĩ gũkora Jim na Mbaru arĩ oro kũu ugakora mũta James Mwangi arĩ CEO wake wa Vision 2030 niwe wikaraga na andũ arĩ othe tekoma gweta marĩtwo othe endekĩrĩra gũkora Peter Mũnga wa Kahara akamwĩta na Njenga wa Karume rĩu Njenga wa Karume ndakĩrĩ hau Mĩcuki ndarĩ hau mũndũ tamu mũndũ tamu magaikuhĩ nĩ George Saitoti tondũ nĩ professor na nĩ mũngĩ na maikara thĩ ũgũkora andũ erĩ mũndũ ikarĩtie ũguo athikĩrĩirie professor Nick wa Njohi na Nick wa Njohi ndakĩrĩ hau akĩoya noti wega na angĩkorwo harĩ kamũhwa gagũkio agaikia nake agoka gatũbanga arĩa angĩ warona gũkũ nja outside tier harĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbutha Kĩbwana harĩ mũndũ Mũkisa Kĩtui ndarĩ hau ũgũkora andũ marĩ hau ithuĩ tũrĩ andũ agũtaha maĩ na kunango ũgwakinya na ihenya ta tũrehere ka police ka mũthemba mũna ũgatengera ũkarehe ka police ũgatwara kwa mũthuri wae gũcunga mũno gũcunga gwĩtwo Mũthaũra Francis is the best bũrũri wako he kĩndũ kwahetwo kĩheo nĩwe tondũ nĩ gũcunga kĩrĩa kĩngĩthi kwa mũnene kĩrĩa gĩtegũthi gwake kwa mũnene nĩwe gĩcungi na ndarĩ na discrimination na ũrimũ ũmwe tũkoragwo naguo wona wĩna andũ nĩ mũndũ na arĩ na patience ũtarĩ wona tondũ nĩ agũthikĩrĩria mũndũ wothe ũthire gwake na ndatinda akĩrora mathaa nĩ mathaa maigana atĩa wambe muhinyie ndeto yo mureka atia urahinyia riu wathani ucio wa Kibaki riu Uhuru ari mwathani wao wa Kibaki was one of the advisors tikanwanyita riu guo wathani ucio tukaga ni golden period ito tondu ni undu tuonete na maitho na ni tuonete hau kabere twacoka tuka mwena uyu wa thutha Jubilee turari horo wayo ri Uhuru ambirie kuhuririria andu ona uyu utikiri nake to wagituhe karia ndukiambirie korwo kihumo kia maundu ona haha turi katwambiriria ha atyo no twi nake ni twahirwo no Uhuru oh yes ona haha turi no watuhe to na riu ri uyu ake oka nake Uhuru kana andu ake andu acio othe ri maraturoraga ithui mundu muthomu na ritho riuru ndathie Murang'a kuri ati ni ngurugama Murang'a ndeti atigiti na kiama kiao nderu kagwanja kehanda Murang'a tutiga karuta tari unginya undute na Murang'a ni gwitu wanyita riu na njira gwitu tige uhoro wa marakara twitikire uma ni ati twambiriirie guthua o haria 2013 hindi twambiriirie guthondeka cabinet twambiriirie kuoya andu not according to merit urathi kuoya girlfriend yaku ukathi kuoya kiri ukakora ucio ndari hari okira na mundu utari mutaratara-ini ucio wako ta thirikari ya Uhuru aya uria ni ahota no amonaga uri kana twagimeta wa Kibaki ni aga merit Kibaki ndũngĩathire gwake ũtana merit reke nyambe nguhe mbica akihete Karume ũhoro wĩgiĩ defense atiriri nake amuhe defense agacoka akamuhe mundu no menye defense gwake ni mundu wa kumutara wanyita hau tondu defense ndiumaga office of the president tondu na mundu uria wa bata muno thini wa defense CDF tondu ukoragwo na raini aya giothe ni ceremonial defense no wikire anybody but then mundu mukuhota kwaria nake no kuhota gutabarira mucamanio wanyita so leke tugi atiriri ona Kibaki ndagete mundu mwe kaneri mathua ya Karembe Ndiri makiri kuna kugweta you know ni bũrũri witũ tondu he kindu gitagwo ku balance merit na ku balance interest
nayo nä gia gå atongoria må na regional balance na ona muno muno ti regional balance ni merit na kiria na interest tondu ona icio tuga regional balance no interest tondu wathura tunjuri wera raira ati no wamuthurira mundu wa region yake akoigaca ucio tu wako yes no igwe hena region ucio no wanyu no ndiraingira no guo omamo wathura omamo raira akoiga ucio tu wako ucio no wa na ndo muhete defense na ndio muhete defense na no wako anyu muci in fact ni your neighbor omamo ni your neighbor no roiga ndumu umwe ugu region ndiri hari uka so fast forward ruri wauga bugire yatera muriha hede ya uhuru na Jubilee so Jubilee yothe na igwithondekerwo ino ya exaggerate tondu nake uyu ire mwaho wa Jubilee umwe no kuri andu o ku thiini uguo tukugaga tora muthuri wa gwitu Murang'a ugwetwo Kang'ata na kire kira toma perform wega na ndire federa muhurira tondu mwene Kang'ata ni ugire atiriri wakonure ndo tongorio thi cukuru agicoka cukuru na githoma na gikate giandikaga na kiandikaga yes nuona tondu o ku gatagati kuri na atongoria utangita tugege tondu ngita mundu gwitwo Kang'ata kagege agicoka cukuru ndo akwihariria na kwihariria na kamenya utongoria nwendaga ugi nake muikara thi nake miario ria muraria gwetha ruta Dr. SK Macharia gwetha thuri tacio niki na ndai na insecurity tondu ni ukwenda kirira kia thuri tacio au kurutira ki agukuhekirira tondu muthungu igaga atiriri you are as wise as your advisors nake mugikwaga kwira atiriri nyonia uria muceraga nake nigetha ngwire wiu show me your friends and I'll tell you who you are. Yes. Aterere wakiri turathi ndaigwa ta turathi ni tariri jenga ndiuka ni gitunguru kia ngwaci uri uronora no gukiururaga ukirikia bai no ni nyendete twina thuria tondu ujokagia kirathi kia diplomacy pio ru ngekora ni gukirangirire andu turathi ciuria turathi otukihaga tuiga atiriri way forward mundu witu tugutie tuikara o hau riu tukuria atiriri wakiri iandike igua ituruti mundu takigaruka gwete okay sawa Macharia riu kainywo othe ona to Macharia no kuga atire wethe andu kurigana na ikero kurigana na utaro uri uragietha na ne nguigua bururi no ucoke njira ni ungejuria ri tono mwaka ukorwo wina ability ya ku understand psychology ya mundu uria koragwo obitwo ri kuri kindu gitagwo core character character ya mundu ati core character yo ni defineaga ikoiga atiriri o mundu ithuothe turi haha ri o mundu nari core character yake ire ati niyo itumaga uhane uria we uhana o mundu wakwa ati ndungicenjia utu ni hakwa uria njui ni ati core character ya mutongoria uyu twi nake ri ndagicenjia uti mundu ngikonvisa teno acenjie no see hati watu no twarie maundu macio no do debate eto tukiri ha no do debate tu gucenjia character yake mundu uri hana ri niguo hana wanyita ndugicenjia mundu ucio ati kibu gitike murekera ari gitumikira ngigutuma igwire ko character yake ndigicenjia oroe wa Gen Z sire muri 25 June tutikaukue no horo wa raithi tondu undu ure wekikire ni undu tari wekika thini wa bururi uyu kuona ati Gen Z ni maingira vavara-ini ungeroria ndocio kinya maingira nginya bunge marahuru nginya rithathi no maraingira urona kundu Kenya andu mari maingira bunge na njira iyo ucio ari ndu muritu muno ko kara ko mundu president ari mundu wa gucenjia hau ni angionire kweri bururi ni ugwika atia bururi werekeire kugwa na acenjie na akinya kirugama nginya TV-ini ona gikinya handu nginya kidissolve nginya cabinet na akiambia nginya kugora maundu megwika ate megucenjio ni acenjiri twathire tugicoka okay wale twari even worse tondu riu nginya mambia nginya abductions kwambia kunyita ciana ugakora mwana ne othe ni kura nginya maroragwo agiona riu njira njega riu nigetha riu sawigo yake riu ni ambie kunyita riu na Raila wekira riu nginya imaramari thika ingira cabinet riu magithukia bururi riu yo ni oko character yake ugicoka uge atete ne gucenjia
ucio ndangĩcenjia njĩra ĩrĩa tũngiuga rĩu bũrũri atĩ tũthondeke bũrũri nĩ andũ magĩe na hakiri tucenjie na kĩ na 2027 tondũ niĩ mwana-inĩ wakwa nĩ njugĩte kaingĩ tũtegie nĩ kuuga atĩ rĩu tũgũthiĩ mabarabara-inĩ atĩ rĩu tũgarũre thirikari thirikari to nĩyo yathurirwo rĩ na rĩrĩa njĩra gũkũ nĩ ndoigire atĩ gĩtanda kĩu andũ mathire makiuga atĩ nĩ megwĩka atĩ nĩ makomere gĩtanda kĩu tondũ nĩ ũmoigire mamũthure rĩ tukomere gĩtanda kĩu makaigua nĩ mekũmũcokia rĩngĩ rũcio nĩ thĩna wao andũ mangĩ nĩ mekwenda kũmũcokia tigukiuga ũguo ona ko karakta ya andũ ona noguo ĩkĩhana nĩ kĩka tũmagũri ũguo wakiri karakta mũndũ akoragwo ahana rĩrĩ ta rĩu ithuĩ twĩna njenga twaremirwo kũrumaga atongoria ĩruge twathuririe ũcio tũmera gũtirĩ wa mbere mwana macaria uthuranaga nĩ andũ 18 nĩ mũndũ me 18 itio njenga maikagia koguo rĩu tũkuga atĩrĩ well the core character the same public ito ndo kwari na universal sovereign nĩ andũ magathie magaikia kura makauga gatagati-inĩ ka andũ aya rĩ ũyũ nĩwe tuona mwega ĩndũ kuona ona wandu mahana otake tondũ Ngai nĩ ahete hakiri rĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kũringana ũrĩa bũrũri ũrĩ ũhana kahinda-inĩ gaka ngĩthiĩ obici-inĩ yakwa kwarĩ umuthi ni muthenya umuthi ni Tuesday last week kucia kwari kiruta Thursday ngiambata obici-inĩ yakwa ri ngicemania na mutumia uyu ni anjũĩ no ni ndimuĩ wega akinugamia lift-inĩ agithii obici yake nake gorobai obici yake korwo gorobai ya 6 yake korwo gorobai 5 mutumia akĩnjũria atĩrĩ bwana Macharia uti ũndũ mũngĩka tondũ tũgiĩkire mũno bũrũri ũyũ na igũrũ rĩa ranjũ ngĩmũria nĩkĩ nete twagĩrĩirwo nĩ gũgĩka ndĩrĩu niĩ tondũ nĩnyondekaga rĩngĩ TV-inĩ na kwandĩkĩra irĩo andũ megwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ ingĩka atĩ ona mzio nake kũrĩa mĩcandũ mamwe mageciria atĩ kũrĩ ũndũ angĩka ona kũrĩa mama mwĩraga atĩ nĩ ũthũkire bũrũri na rĩnja ũti andũ okĩire akĩnjĩra niĩ rĩ ndĩ single mother ndĩna ciana 3 payslip yakwa rĩu iratinio tutatarite pay as you earn ndatinio ningĩ ciringi ngiri 39 nyamu ĩno ya na SHA na affordable housing na ndirĩ na kũndũ kũngĩ ngĩona mbeca ndĩna mortgage ndĩrarĩha ndĩraboco gwĩka nyamũ ya affordable housing gũthondeka nyũmba itakahũthĩra niĩ ndĩna nyũmba yakwa niĩ ona hana ndĩrona ta kĩongo gĩgũthũka ngĩmwĩra rĩu no maũndũ macio nĩ ma thirikari nĩ ũrĩ gũtĩ ũndũ ingĩgĩka mũtumia ũcio anjigire lift-inĩ ndagĩka 9 lift igĩthiĩ kũhinga agekĩra guoko akarũgamia lift araria nĩkĩ arenda kũnogoka kana kuona mũndũ ũcio ngĩona rĩu njĩra njega rĩ nĩndĩmũthikĩrĩrie ngĩmũthikĩrĩrie rĩu you see ũrĩa ndoiga nĩ atĩrĩrĩ andũ harĩa makinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia atĩ no macokie mũndũ ũyũ thirikari gũtirĩ it is not possible tondũ mathĩna marĩa andũ menaguo niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ingiuga mũno nĩ atĩ andũ matikana make mistake iyo rĩngĩ mathure ningĩ mũndũ ũngĩgĩka atĩ ũngĩgĩteithia bũrũri tondũ mahĩtia maitũ marĩa twĩkaga rĩ twĩ bũrũri rĩ nĩ kuga atĩ nĩgetha ũpanici ũyũ rĩ ũgathura ũyũ ũngĩ nona andũ akũrora kĩ andũ arĩa tũrekĩra njakarĩro twĩkĩrie tũgũcoka na athuri aya rĩ nĩ muonete mbica ya Besigye nĩ muonete mbica njũru mũno andũ maroria atĩrĩrĩ kana nĩ tũngĩronire gĩtĩ gĩkĩ kĩa UAC kagĩikare AUC nĩ yake rĩrĩa tũrona mũndũ wĩtagwo Kizza Besigye ũrĩa hana njekari wĩka nonire mbica ararutirwo nĩ ũra niĩ mwene na nĩwe maithori makwa nĩ marĩ kũraihu tiga no nĩ ndaigure ndĩreuria atĩrĩrĩ kwerima ona kũrwo mũthuri ũcio ũrĩ na haha ndoka gũkũ gwitũ aratwaragĩria ũguo nĩ muonaga ũcio ka gũkũ Kenya atwaragĩria aikarĩte ũguo na acoka akauga rĩmwe nĩtũiyaga ng'ombe ciake ndĩreuria atĩrĩrĩ mama mũthuri ũcio rĩ agereria mũthuri ũcio kĩ gũkerwo atĩrĩrĩ tũtirĩ tũraria ta bũrũri igũrũ rĩgiĩ mũthuri ũcio tondũ anyitirwo gũkũ agĩtwarwo is a military court iria ciĩkuo nĩronire Martha Wangari wa Karua akĩrĩ kuo acirĩte mũno na njĩra nene no mũthuri ũcio ena also nĩareka ngũ cia hunger strike na nĩ kwaririo nĩ rĩrĩ njenga nĩguo tũikĩrie mũthuri ngũgũtũmĩra kanyamũ kau haha mũthuri ũrathurirwo nĩ andĩkĩte Karua ngũ cia tũkũrora twacoka
na agakomithia muno bururi wa Uganda riu atari we AUC muikariri giti niaritie uhoro ucio akauga ucio ti undu ubati gukorwo ugikwo ukariga atiriri iro ni mbara ya DRC ite ici ri tiga tu otoigue ni turaciona ri ciikaga atia ni ciaki kirathie na mbere koguo tukwamba guikiria twina wakiri Macharia Njeru na ningi Professor Peter Kagwanja ona hamwe na Dr. Mike Jenga ndukikara kimuri oro uguo wage gutuika ndagitari no tuthiete iyo ni onarari kuma mwena kimuri university kauso no iguka ndiri anene asante. Inalipa kurifa mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Abui, ukaone TV-ne kundu kwihahama no uria gwi guthaka guku ni kupuragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maica-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina maĩ na thitima na tamaka taito ciĩrĩndĩ tine thogora naguo kwagira thoma namba 0704 000 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Pragia, ndagũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Murimu wa sukari ni wongererekeire na gikiro kia iguru muno makiria ni undu wa meikarire na mirire itu. Muthenya wa kana tariki 20 mweri wa keri mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Iva Njenga agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigie mogwati ma murimu wa sukari na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Ndaingirire Maridadi Sacco mwaka wa 2023 mweri wa kanana. Umithio uria nyonete kumana na Maridadi Motor Sacco waigithia mbeca uria ukuhota ukahora kahora uria ukuhotithio ni ugucoka kiria ukwenda makugurire ni megukugurira ana uthio na mbere kuriha pole pole. Ngari ire ndagurire kuhitukira Maridadi Motors ndaithitie muno kuma riria ndagurire ngari iyo ni hotete kuma Nakuru ngoka haha kurora project yakwa irathi na mbere haha hatari no ritu. Mundu ngienda kuingira Maridadi Motor Sacco no ndimu encourage waigithia o uria urahota kuigithia ni megukugurira ngari iyo. Oyo mutorere ndorenda mapuresha urenda kubango na kogo free urenda kubango na kogo free wawe ikefree wonye goroboke. Ungienda kwigwatira rwimbo ru rwatuhiurie tumarinda rutuike ta rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe.
gucokereria njenga ikireka rito ria muthia ona twakigwetwo na kaundu kegemainie na nona mĩario no ega nyambe nguthomere tuo SMS igiri ithatu haha uyu akauga hi Kimori, say hi to Professor Kagwanja, he was my senior in Kangaru High. Wow. Arauga ati mwakoragwo ndomu yetagwo gacoka ni mundu etagwo Jero Kanjao arakutwirora ekuria Mombasa, asante sana. Ucio ungi akauga Rose from Kasarani akauga Nderitu wakiri ti president ya thoire ni mitugo akauga nari koroni wakiri na koro president itu ni athikagiriria Jambo Kimori University, from the state point of view, what were we to benefit from in our candidates if our candidate won. Ni mundu witwo Kamejo aratwira ekuria na manga, asante sana kuma kuria boda. Ucio akauga Jega na Waihura high office ikwenda mundu utari marakara kana kwenda kwirihiria Njoroge kauga ni Kenyan citizen na ningi nyingi muno SMS nyingi. Kimori University umuthi mutureheire hakiri mitwe ngeni no ne hiti akauga keep up the good work and the team ni Councillor Musheke kuma kuria Mwea kuria kwa Basmati. Asante sana twacokia ngatho muno Jabari turukoro twagweta kaundu kau na ndakorwo ndigutida no muthuri ucio urakihotania ni andikite agakomiria muno horo ucio wigi BCJ na tutire turaria riu andu makauga atiri ona bata wa ite ici niki wa konta bara ya DRC ni raga kurwo ona twena AUC ndio kana oranyita ati ta maundu macio mothe atrocities ile ingikika thini wa Africa ona kwina wabici teyo ri irataririo kaundu kahuthu muno muthuriti wakiri ati tu no athamaki tu kurorana no wera kwate ikara undorere mugongo diga nani undore ati tu no nyamuoro uguo tu ya nita brotherhood ndiri undu wa bata inaku ati ingikorwo ikirugamia waganu ugikorwo gikwo thini wa Africa. Wambere twambe turore ni kihumo kia uria mundu gwitwo BCJ anyitirwo tondu kurikana oketa guku etekeretio ni thirikari tondu mundu akihitukie nginya immigration akaingira ri the mundu ucio ndakiri na right ya uko ari guku na ona ni event na East Africans ni metekeretio kuingira bũrũri wothe wa East Africa atari horo wa visa kana ki ni ukuririkana BCJ anyitwo na ahitukie nginya gitoro Uganda thirikari ona ni yakanite ikoiga ati andu mekite ati matwikite involved yes foreign affairs so gwito Sing'oe ni akanite no information mundu ucio acoka atwaro kuria kiria macio court information ni kiumira tuna thirikari yari involved agiko thirikari ni gutuka involved na abduction ni ora makoru ginya maki abduct ginya ciana citu ni kuonania na thirikari no itu na ndikoro igitea watho ndarumira procedure itondo waganu ucio marikiri hau gatagati-ini koguo ti handu hangituika ati no uko ki expect yo aya maravunja watho magatuika ati ni marathi ugu magika waganu tocio ati ni megucoka maririe uhoro ucio no na ndireciragia ihoro ucio ira ngoiga atiriri tondu warora mbica iyo ya mundu ucio gwitwo by the way ona edwa kimiona edwa kimiona ungirora mbica ya mundu ucio no coka negereria muthuri ucio ukona mundu uyu ari handu horu muno nginya hali yake ya afya pio koiga ati hari maundu meri nguga undu wa mbere ni ati kuringana na uria Gen Z mokire magika demonstrations na handu ha thirikari matongoria mutongoria handu ha maundu mao marorwo nigetha bũrũri ũgĩthondekwo ri uria president a respond ni kumoraga kumahura na kuma-abduct nikio ngukwiraga ati ria tutanarikia mbere ya tuthie bureki guti handu mundu ucio akoherwo ni andu acio Gen Zs na nginya andu angi thini wa bũrũri ndu wa mituweo ya gutuika ati riu handu ha guthondeka na kuthikiria mathina mao ni kumahura na kumoraga na kuma-abduct koguo guku domestically ndikuona undu ria angihota gwika nigetha arunge maundu macio tuke riu international ako president ni ahoyaga
nä ahoe må no må ndå å yå må ico horo arekerio na afya yake ko iri njega tondå må ndå å cio angä thiä handå atuä ke atä tarä kwa må tino na ngå hoya må tino å cio ndå gakiumä re må ndå å cio angä thiä akue nä wamenya å horo å cio å gå tå ra andå thä yothe gå tå ra yugaga atä må ndå å yå rä kä umo kä a mathä na make mothe nä getha nyitwo na atwarwo kwa nathi akue rä kä umo kä a kä umania na å horo wa kä bũrũri wa Kenya na president kå rekereria agents ake manyite må ndå å cio na må twara kwa nä getha ageka atä agakue nä å gwä ciria stain ä yo ndå kå rä nyamå ä tagwo permanent stain ä gå tå ra atä mä ndä na mä ndä ä gå tå ra å horo å cio kå rå magä rä ra kå akorwo nä må hoi ekå ndå akorwo akä hoya o må thenya in fact kode advisor wake na ndingä gä tuä ka na ona angä njä ra nduä ka niä ndingä gä tuä ka agä rä arie na Museveni amå thaithia må ndå å cio arekererio tondå it is in his own interest må ndå å cio arekererio tondå må ndå å cio mathä na macio mothe arahätå kä ra nä å ndå wa illegal actions cia bå rå ri å yå kå nyita må ndå å cio må ndå å kä te gå kå lawfully makamå nyita makamå neana tarä u å coke å tare kainda-inä gaka ngonya Supreme Court ya Uganda ĩrahĩtũkirie kire judgment roiga atä Kizza Besigye na må ndå å cio å ngä marä nake matigä gå korwo marä igoti-inä rä a jeshi magä irwo akorwo nä mahä tä matwarwo igoti-inä rä a kä rä civilian na makiuga arekererio na thirikari nä ä kä te atä nä regete kå må rekereria ä nä ndå wa dictator å cio wa kä wa Museveni na ona ndå å rä a å ramakirie må no nä kuona atä UDA maratå mire andå atä mathiä magathome kuma kå rä kä kä ama kä a ndä å kanä rwo nä å horo å cio maratå mire andå ao mathiä magathome atä kuma kä ama gä a Museveni kä a NRM atä mathiä atä mageke benchmarking å ngä thiä wä ke benchmarking atä a na andå aganu andå a gå thå kia nä kä ngwä rie å horo wa kä ndå gä tagwo kä ko character atä rä rä nä wona kanyamå gaka kandä kä two nä Mohamed Ali hashtag free Kizza Besigye na nä wakä oraga ithometwo hau akandä ka å horo wä giä deteriorating health and subsequent emergency evacuation akandä ko nä Ruzira prison nä ya jeshi agaikå rå ka harä a ngumo akauga å horo wä giä atä rä rä Africa Union stands for protection of fundamental rights utirä må tongoria kana activist kana citizen ubatie gå saba persecution nä tondå wa må rå gamo wake wa gä å teti no na tuna kambini yothe rä ndigwä cirie ona igå na må tongoria witå wa må ng'ethanä ro nä tå raiguire agä kondemu å horo å yå wa gå korwo tå rakiraga tondå tå rendaga kura ya Museveni gä tombe tuge atä rä rä nä wega gå take stock ya maå ndå marä a twa chief ta gä ikaro-inä gä kä twä rwo nä wakirie atä rä rä and I think this is the news item athomi na andå arä a tåä twera President William Ruto athiä Uganda ere Museveni arekererie Besigye na tåhere nä å ndå wa å guo twekire wa kå må cokia nakå tondå macio nä mahätia athomi twacoka twoiga atä East African Community na ciũngano iria ciothe iratetera ũma thĩinĩ wa Africa cirore ũhoro wa Besigye tondũ angĩhurũka ũmũthĩ na njĩra ĩyo arĩ nayo thĩna ũrĩa ũgũtũkora tũtiũĩ tondũ nĩ atiga kĩrema kana igeca tũtangĩhota kweheria rĩu nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũyũ ti wa Uganda nĩ wa Kenya rĩu ndagũcokia African Union rĩ yes nä gä å thä kä rothagwo tondå nä wenda kura ya Uganda na kura itirakä rä nyingä Kenya tå rarä na thä na wa gwetha kura å guo nä rethaga ya Museveni na nä kä å gå kira nä å horo wakä wa Museveni ũguo areka må ndå gwä two Besigye na wambe å menye atä rä nä wega kå menyithia andå aitå haha Museveni na Besigye å yå nä å thå å yå titogauti na nä å thå umä te nginya andå arä a maretha atumia na andå icio ciothe tondå maundu macio mothe makiri mandiko-inĩ wenda kũhiũrania andũ aya mũndũ mũigĩria oigire atĩrĩrĩ gĩthũngũ-inĩ atĩ mũndũ ũrĩa wana kuona njaga metaphorically na in reality either no akorwo hakuhĩ nawe mũno kana akorwo haraya mũno nawe keri mundu mwana no umitari ugete mundu arakuona njaga ni mutumia waku kana ni muthuri gu riu turakiuga muthuri ni ngatiriro wina cio riu njaga ni kuga atiri ni undu wothe utangienda umire public ini undu wothe either kingerekano kana
Keuma. Riu haha ni meri. Ningerekana na ma. Atandũ marĩ gĩthaka hamwe. Tondũ ni muno na ma. Warĩ ndagĩtarĩ wake. Ni na riu arĩ ndagĩtarĩ wake na mũrata wake wa hakuhĩ mũno ri. Harĩ mutumia wi hau tukagweta marĩtwa studio. No twamenya. Twamenya. Riu rwaigua ũhoro ci wothe ũkati. Magacoka magatuĩka thirikari-inĩ, magatuĩka opposition na leader. Riu ũhoro ci ũkakirehe thĩna. Na tondũ Kenya nĩ tuoĩ ũguo ri. Niki gĩgũtũma tunyite mũndũ gwĩtwo Besigye tũmũcokie kũu. Na turekire ũguo andũ atake. Aigana? Ana. You know? Ũguo rĩtwa ritũ tirathondeka. No nĩ tũkwenda tũcoke na haha thutha tuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ twathondekaga African Union, ũndũ rakĩrĩ kuo Durban 202. Na thutha ũcio nĩ gĩkoretwo kuo kinya 204 tũkĩmĩraunch ya African Union. Harĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno twathondekire. Gĩtagwo Protocol Establishing Peace and Security Council of the African Union. Iyo nĩyo foundation yo tũro witũ to go. Nona mabũrũri matandatũ matinaikia kura. Mabũrũri maraikagia 49. Right? Uguo matandatũ matinaikia kura. Maragarũrĩte thirikari. Ũmwe wa maya nĩ Sudan na marĩa ma West Africa including Ibrahim Traore. Othe matinoka handũ harĩkũ. Na mararegire gũka tondũ nĩ magarũrĩte thirikari. Ni ukuririkana Egypt ni umwe wa mabũrũri marĩa mena hinya mũno thĩinĩ wa Africa. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo kile Al-Sisi agarũrire thirikari nĩ tũmũingatire African Union. Nginya we agĩcoka agĩthurwo nĩgetha acoke acoke African Union na agĩtuĩka president wa Africa for 1 year. Protocol ĩno nĩyo mũthingi witũ na nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Na twagĩrĩirwo kwandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Yusuf Marwari that we want to see change ya ko implement protocol iriku nigetha maundu macio marahanika delegation tondu ikoragwo na timu itagwo Council of the Wise niyo foundation ya jamu ino na ikoragwo na andu ta Tambo Mbeki wa South Africa nangi na hau no tungiro mundu taraira arari mundu mwega muno na no aheo hita hau tondu niyo andu agutumwo athuri aria mena gatu magatumwo kwa Museveni. Delegation ya African Union yukithire kuhoya muhera on behalf of Besigye o urekite arekererio atinta na family yake no hote kuona dawa. Riu Council of the Wise yakorwo kwa kundu kuriku kundu ku itumitwo with all the cameras cia media ati ni mathire kuhoya Besigye arekererio. Riu icio nicio ciaca iria turonda kuona Africa no tisi cia guthikirira maundu na kuhumbira nigetha tuheo kura ya Museveni nigetha nayo Museveni tweka maundu agatuhumbira. Riu politics issue itiri na maisha in the future. They have no future. No akiuga mabũrũri matandatũ makagarũrwo thirikari and they were still there. Na aca matiathire. No ugatirire mabũrũri ma nĩ kwenda ugatirire. Ona twina AUC. Yes. Ma president atandatũ nĩ magarũrwo. Yes. Nĩ anake. Yes. Na matinaria gũtirĩ ũndũ mekire. Nĩ moigire reke tuge atĩrĩ mara ũrakiuma ti akiugire na ndũĩtie andũ moigaga nĩ procedures muthondekaga mĩtaratara tarĩ kwanyu mũciĩ hĩndĩ ya mwakũraga rĩ mũthee waku kana mũkũrũ waku rĩ andũ ndũigĩte ni gwitũ ndũgiokire after 6 ni ũkwĩra mũkũrũ umako 6 o'clock around 5:45 ũkorwo hakuhĩ na mũciĩ nigetha igikinya 6 oingire muciĩ. Riu after that no mutaririe kuria uma na it was written no tiri mundu akararagia no tiri ndweka na tutiatwikire na horirwo rita rimwe ndu wa kufavorite wira uriku nayo peace and security protocol ni taririe uria wagirwo gukorwo gwika na uria tagirwo gwika uguti oro wa gutindokianirira ni ndu wa kumenya ati weka ku Africa no ehera African Union tu na solution yaku nĩ ĩrĩkũ ucokie democracy githurano tutige kwaria uhoro wa kuurĩte tondu ki wathani wa Africa umaga kuri andu a Africa. That's the principle. Okay. That is we are people centered. Public participation ni key na nĩ guku tũrũiga uhoro wa public participation atoro tuthie tugetiria haga ta njĩra atĩrĩ athuri kaundu ngoretwo ngeciria andu amarari atatu marari Raila Odinga marari wa Djibouti marari ungi wa Madagascar wa Madagascar no araheirwo kura andu aya 10 ri niguo cia marecirie kei tute kura ici andu ha guikiria
tondu ndenda kumenya muno ici kura 10 gucokerio githurano kia South Africa kia Africa Union gikagwo turikie tondu hari kaundu gekwiritwo haha ati Raila areheria ti kweheria areheria he was knocked out tondu guthiaga atiriri githurano kia mbere iko githurano cigana 3 kia mbere magathurwo kura 3 imwe ya keri makone koria moimira uria wathi na nini no akehera tugoka stage ya keri ni nacio no 3 ya 3 ya mbere ya keri ya gatatu wahotwo kanoko ukehera riu irehagira thina riri kaingiha aikorwo ino ya mbere ni wa jinda ya keri ndagucinda ya gatatu riu no nginya mungithia ya kana riu gigathigethiete atia muico-ini mungiremanwo gika postpone nigetha andu mahinyie meciria riu Raila hotirwo kia ya mbere ni Yusuf akihotwo ya keri ya gatatu akifall out kuringana na African Union mutaratara gutiri mundu gathurwo ati ugwetha no post gutiri kindu kiugo ta no post ona hindi ria we wiki heads of state must vote nigetha kura cia itarwo Nokire makome present. No toni Museveni atarakire ku. No ginyo korwo no witane. I think the provision we personally witane ugyo urenda wekati na yaku ya mbere na yake ugu hindi okuravutwo we wi thimu-ini na it's a head of state gwiciria there is that provision tondu ko hihi no agitokire kuguru na ndungikira gwatha bũrũri waku no ndwagitũmi kiu no wigũ horo wa kindu ku follow out wa ku withdraw tondu wandu kwatukire atirare njira ya kuhotha democracy gutire kindu ta kiu etagwo following ndikio guracokire Yusuf ona Raila ehera kurathire na mbere araikirio kura nigetha ciuke ki 33 korona cireithire that irokire 31 itire matiraiguithania riu niki postpone ukigira postpone not itira postpone Raila ho no njegania kuria tiriri aria niguo tukorwo tugitiria aria marari mwena wa Madagascar ona kono nditaria mbere ri to niki monete tondu nditaria mbere onake nekitero being tiga kuhothagia andu riu abere ni ana 10 ria keriri makiona ndaraheo kiria kiheo akiheo mugwanja ria gatatu akiheo 5 akifall out riu gia keri nakio ni giothi kingi tondu ndwaya ni kiarirwo ringi ina ndwaya eri riu Raila akiora 22 onake akiora 21 igithii uguo ginya 26 ginya riu Raila na akiria gatatu gia thirari akigwa riu kiu kingiri giakorwo kiri kia region ino kana giathiru region ingi giki kiraigirwo region ino atongoria Africa ndiroigite uguo handu na mundu ungienda kungararia ngararie tondu Africa yothe ni ikagia drumen ikarora haria jeta yayo eri where is your star north star makarora monire north star gukui East Africa ritaria mbere tugiikia maitho tuonire jeta itu West Africa bũrũri witagwo Mali tondu wana president wathanite maita maya meri na agacoka karitaya na mundu ina miaka minini he was 58 riu ni undu ucio guku turae na Jakaya Kikwete wa Tanzania na Uhuru Kenyatta wa Kenya Africa ehokete ati Jakaya Kikwete na mundu to Uhuru atongoria ao Mama Suluhu na William Ruto ni magaikara thi marore no mekuheana gatagati kaya eri na mamutware no riu handu ha guikara thi guku tugitengera nigetha tweherie Uhuru hau ndagakwari yuthi-ini no horo thire Agio atirere wakiri na gaje tutina athuria no ngiengia na mutu etikirie ati o mweri rita rimwe kana meri tukagia na gikaro giki tukaririria tukaria maundu ma kigo kia mwisho tukinoka nituge ni kuragithire ura kuragithire no moka tucoke ikinya na thutha turore niki kiratuma bururi itu hande ati ritwa ritu ni rathuka tondu uhoro wa maneti ritwa ritu ria bururi ni rathuka mwihoko witu ni ati president ona kene kwirora na one ati he bata muno atwire bururi mbere ya maundu make personal nigetha tuhote guthondeka tu foreign policy itu otoguo professor wigire soft power yo ni ukore tugituotithia tukorwo tukiheo gitino tukohota guthii na mbere na njira ria yagirire thank you muno Jenga ni twakinya tabarira itu mwisho na tukuruta disclaimer tuhatithie kivindi gikuria thuria ya
tũgũtithethuria tondũ nĩ James na president koguo mũndũ nĩ aragwo maũndũ andũ arika ringĩtiria anake matuĩke nĩo maraikĩria president mĩhwa tondũ na no ndũ makĩoya-inĩ koguo nĩkĩo gĩatũma tuĩke tabarĩra ĩyo nĩguo rũkĩhacĩka maũndũ makorwo makĩrũngwo tuma na Professor Peter Kagwanja anjĩraga nĩ ndaga gĩtĩ gĩa Senate ndirĩ ndĩramenya kana nĩguo kana nake nĩ agakorwo the finest kana agakorwo finest nĩ agatwĩra ningĩ tuma na mũthuri ti Macharia nĩ ngũmũheagĩrĩra njĩra we ndarenda gĩtĩ we no endire atĩ gĩtĩ gĩa president tukĩrĩkia thaburi inyanya roiga atĩ rĩu rĩ nĩ ngũthiĩ tu toro ndĩgĩkomere ndĩona thayũ nĩ ũndũ we mwathani niwe ũikaraga ũmenyereire wega nĩ kiugo kĩa mwathani hwainĩ ningĩ kũrĩa thĩinĩ wa redio ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ũguo tũgũkorwo na cieni nĩ tũkũmũria kana nĩ ararĩ Addis kana ndararĩ Addis mũthenya ũmũthĩ hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 tabarĩra ya ũkera mũgera mũthenya mwega ningĩ tũcemania haha rũciũ ũrĩa rĩngĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 twĩna Mike Njenga o tũgĩthiĩ tu na mbere na gũteithania nĩguo andũ aitũ makorwo marĩ akũhega mũgera mũthenya mwega santi sana nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũikarania na ithuĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũngenetie nĩ atĩ ona inyuĩ nĩ mũragĩa na ndereti ici kũrĩa mũrĩ ta rĩu kũrĩa thĩinĩ wa YouTube twĩna andũ makĩria ma 900 arĩa maratwĩrorera na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno conversation ĩrĩa ĩho andũ magĩcokanĩria o enyewe Patriotic Joyce Anthony Ngone na Marakech David Hinga na aingĩ no kũgweta tu ndagweta nĩ ũndũ wa conversations iria ndĩrona mũgĩthiĩ nacio Teresa Mwangi nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũrĩa 2 santi sana nĩ ũndũ wa conversation ĩrĩa mwĩnayo athuria nĩ tũrĩ macaragia kaingĩ tũgaikara thĩ tukaunanĩra njũng'wa mũtindie thayũ mũngĩra ũrĩa magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime